Kameme FM presenter Nyari na ũrĩa ũkũrehagira tabarĩra ngumo mũno yũĩkaine ta njanjo ya mũtũrĩre every Saturday on Kameme FM ona nginya Kameme TV nĩahũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ wendo wa mafans ake. Nyari nĩaũmbũrĩte atĩ he has just surpassed 500,000 followers on Facebook. Ũhotani ũrĩa augĩte atĩ ahotete gũkinyanĩria nĩ ũndũ wa mafans ake. He would not have made it were it not for his fans love and support. Aririkana harĩa anjirie how he started up until now matimamũrekia, and he's now at 520k followers. Na nĩaraingĩrire Facebook page-inĩ yake na kũrekereria ndũmĩrĩri ya mwanya mũno kũrĩ mafans ake akĩmacokeria ngatho cia mwanya akiuga, I've just reached 520k followers. Thank you for continuing support. I could never have made it without each one of you. Na mafans ake nĩmamũcokeirie na kũmwĩra nĩ wĩra wake mwega ũrĩa arutaga ũmũkinyĩtie haha na nĩkĩo matarĩ mamũrekia ona mũthenya ona ũmwe. They will always stick with him. Nĩ wĩra ũrĩa mwega arutaga kũgerera tabarĩra yake ya njanjo ya mũtũrĩre. Nduta Raina akĩmwĩra congratulations is because of the good job you are doing together with Mhesh. Martha Karu akauga congratulations for a job perfectly done, keep up. Lilian Mwangi, congratulations, it's cause of the good work you do. May God always bless you in everything you do. Matheka Mbundi akauga congratulations, continue supporting the people of God, you are doing good job. Mankind is service to God, we love it. Miringanga akauga congratulations and continue doing the good job. Ona Kenelius Wajiro akauga congratulations, you deserve this Nyari and Nogari for good job you are doing. Congratulations are in order bro. Seno Wabuiwa Wajehia. Diana Goge Wabui Goge, we appreciate your efforts doc. Be very blessed always and have a great productive month ahead. Ona Ginya Moch akauga congratulations Daktari Kazipoa Izidi. Na nĩma Nyari nĩateithĩtie andũ aingĩ mũno kũgerera tabarĩra ĩno yake ya njanjo ya mũtũrĩre me hamwe na Mercy Nogari nĩmerutagĩra mũno, and this is just a show of good faith kuma kũrĩ mafans ake. They are reciprocating the love tondũ wega naguo ũrĩhagwo na wega. Congratulations Nyari on the 500,000 followers. And make sure you never miss an update. Subscribe now for the latest and trending Kikuyu celebrity news.